Marũrũ ma mũndũ wa kana thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ gũkorwo akuĩte thutha wa kũnyua njohi ĩrecirĩirio gũkorwo ĩrĩ njũru wa kana kiumia kĩhĩtũku itũra-inĩ rĩa Gatitũ. Andũ aya maroka gũkũ rĩ meyonoreirie kiumia gĩkĩ. Mũingĩ wa gũkũ gĩthagania gĩikaro gĩkĩ gwethana ũrĩa ũkũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Gavana wa Nyerĩ Mũtahi wa Kahiga anĩrĩire kũhingwo na gũkanjwo kwa marũa ma irabu 28 iria ikoragwo itũra-inĩ rĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũthara mĩoyo ya anake na athuri arĩa marakua o gũgĩkĩa thutha wa kũhĩnda njohi. OCPD kuanzia sasa, leo ni siku gani? Tarehe ngapi? 16th of March. Wiki moja kilabu zote zimefungwa hapa, na nimesema hivi, kufungwa ni kumaanisha hazina license. Kahiga yahĩtĩte kũhe marũa irabu 10 tu gũcokereria wĩra thutha wa kiumia kĩmwe kĩrĩa athanĩte irabu icio ciothe ikorwo igĩthũrimwo. Tũrakora kũu marumu marekĩrwo mĩtugo ũndĩ ũtarĩ wona, na nĩtũgũcera kuo nawe maũndũ ma ofu gũkũ kwagĩire nginya Koinange Street. Ciana citũ cia iretu ikarega gũthoma, twagethirwo tũrora tũgoka gũtinda gũkũ nĩ makana ti mandũ aitũ, tũgatinda gũkũ tũkĩũrũrĩka nginya mũrimũ ũrĩa ũrĩtuthũka Gatitũ ĩno gavana nĩ mũrimũ mũru mũno. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wa Maathai na timu yaku, distribution ati mũndũ wa kũ-distribute kwambĩrĩria rĩu ciothe nĩ ciakanjwo, na mwamona mũmere tũcemanie kũ? No tũtigũikara haha ati mũndũ akarugagĩra njohi ciake cia bangi na gũkũ agoka gũcirehe gũkũ. Hau kabere endia irabu nĩ mekũreganĩte na woni wa mũingĩ wa kũhingwo kwa irabu ciothe gũkũ, makĩria iria irekũĩrwo gũkuruhana thũgũrĩ-inĩ ya njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku. Twabundwo mawĩra rĩ tũgũthiĩ kũ? Irabu ciahingwo rĩ ciana citũ irĩ yake itikũhingwo, ikĩhingwo tũheo pia tũige mawĩra. Ndĩrarora arembo aya ngarigwo kana othe mendagia irabu nĩgetha mũndũ arũgame haha tũinagĩrĩ ũguo ti ũrĩa kũrĩa magaga mbeca. What are you telling us? Nĩndĩ ũratwĩra andũ acio marĩ mocarĩ nĩ ũgũtũriũkĩria? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatitũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyerĩ taũni, njĩta Kamau wa Mwangi.